Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ yerekeire mwena wa Kimbo, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwena ũyũ ndĩranyitwo ũgeni nĩ mwanake ũyũ Robert Kamau Ngugi, na aranjerekeria nginya kũrĩa arutagĩra wĩra wake. Ndakoragwo arĩ wũika, arutaga wĩra hamwe na mũnene wake. Mwanake ũyũ ũrĩa onake ena wathe, Joseph Kamau Wanjiku kana DJ Skyla. Ũyũ nĩguo wĩra wao, gũcanjamũra andũ na motungata matiganĩte, mũno makĩria gũtukania nyĩmbo. Aya nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ. Onawe ndũgĩcanjamũrwo hanini. Mwĩrĩ wanogoka wega, tũkagĩa na gĩikaro kĩa mwanya na njamba ici nĩguo tũcimenye makĩria. Njiarĩirwo Ruiru, Ogoko, eni. Wĩtagwo na Gĩthũngũ cerebral palsy, na ndaciarirwo naguo. Ndĩna mĩaka 27, gũthoma ndambĩrĩirie njũĩ taũni, Thĩka, class 1. Ndakinya class 6 ngakĩnjokia thutha mĩaka 3 tondũ ndiahotaga kũruta wĩra na moko. Kuma hau nĩguo ndangĩrĩirie ningĩ ndithi ĩngĩ. Ngĩkinya nginya class 8 ngĩrega kwenderea kũng'ena gĩthomo. Nyumĩte mwena wa Gĩthũrai na niĩ ndaciarĩirwo 1997, rĩu thaa ici ndĩrakinya 23, na disability yakwa nĩ koragwo na ĩtagwo na Gĩthũngũ spinal bifida. Rĩu hau nĩho hĩndĩ ĩrĩa mami wamenyire ndĩna spinal bifida, hau nĩho ndanjirie gũtwarwo therapy, nginya rĩu makĩhe rĩu clutches, ici nĩcio ndũmagĩra gũthiĩ nacio. Joseph Kamau Wanjiku arandarĩria atĩ ona arĩ na wathe nĩangĩahotire gũkinya gĩkĩro-inĩ kĩnene gĩthomo-inĩ gĩake, no arĩa mamũnyitĩrĩire makĩmũcokia na thutha atĩ nĩ ũndũ wa wathe wake. Rĩrĩa ndacokĩrire nĩguo ndangenire gũthoma biũ, tondũ ndarigirwo rĩu no njoki thutha ningĩ na performance yakwa nĩ njega, atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩraruta wĩra na moko tu. Kuma hau ngĩmena gĩthomo, ngĩũka kĩgerio ũguo, kwana ndendereire ingĩathire nginya university. Nĩ njiguaga ũru, na ũrĩa wekire ũguo tũngĩcemania tũtingĩrana wega, no nĩndamwoheire. Twathomaga na Skyla, Joy Town primary school. Kũu nĩ thukuru ya andũ mena mawathe. Ngĩnina 8 ngĩthiĩ Thika High, ngĩrĩkia thaa ici nĩguo ndĩrenda gũ-graduate KCA University njĩkĩte IT. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka, tondũ niĩ ngenagĩra aciari akwa tondũ nĩo ma-supportaga kuma ndĩ mũnini. Hatirĩ hĩndĩ marega kũ-support. Rĩu harĩa nginyĩte nĩ aciari na makaga kũigua ũrĩa world ĩrauga, tondũ mangĩaiguire ũrĩa world ĩrauga ndingĩrĩ haha ndĩ. Ndegũkua ngoro atĩ tondũ ndanahota gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake ta ũrĩa angĩendire. Aca, tamenya akũranire ena kĩheo na gĩkĩramata, nĩkĩo gĩkĩ ararutithia wĩra. Ndarĩkirie 2015, ngĩikara 2016 yothe itekũruta ũndũ kana gwĩka ũndũ, nĩguo ndeciririe ngĩikara thĩ ngĩona nĩ njũĩ kompiuta mũno. Ngĩgeria ũrĩa ingĩciria kũruta wĩra na kũgũrũ. Dokile gimene dina talent ya ko DJ 2017
niho ndathire cukuru tondũ nĩ ndacorete cukuru nyingĩ thutha ũcio na ndionaga nĩ ũndũ wa condition yakwa no andũ aingĩ moĩ DJ-inĩ ng'oko tu. Ta rĩu kwĩna challenge nene mũno tondũ gũtirĩ na wĩra no niĩ hĩndĩ ĩno ya corona ingiuga nĩ njega na niĩ tondũ nĩho ndangũthire rĩrĩ Facebook live. Ndĩ thukuru-rĩ niĩ nĩndendaga maũndũ ma nyĩmbo na nĩndendaga maũndũ ma kompiuta mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa last year ndabangaga gũcoka Joy Town gũthiĩ ku encourage ciana iria ingĩ cia disabled, nake Skylar nake agĩkorwo e group-inĩ ya WhatsApp. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nake nĩ DJ-rĩ tũgĩũka rĩu tũkĩnyitana. Hau nĩho tũrutaga mawĩra tondũ anjĩrire nĩ athomeire no ndarĩ ona wĩra. Rĩu ngĩmwĩra tukianjia gwĩka encourage ana akĩingĩra Facebook live no niĩ ndamuonaga nginya the last show ĩrĩa twekire yarĩ na over 1 million views. Rĩu unaona rĩu kwĩna step ĩrĩa twanyitanĩire tukianjia gũteithanĩria hau. Ona ũngĩrora t-shirt ĩno-rĩ ĩna karongo ka andũ mena mawathe. Rĩu twenda kũhingũra thukuru ya kũbundithia andũ mena disability no bado twĩna andũ me sawa tondũ nĩtwendaga gũteithia ta gũkua macini ici. Rĩu andũ acio magĩũka-rĩ ũrĩa matwĩraga nĩ monaga tũkĩrutĩra. Rĩu kĩa mbere nĩ ũrĩa tũ-encourageaga andũ hau nja. Gĩa kerĩ nĩ kwĩyamini, yani kujitolea. Ũyũ nĩ wĩra ũmagacĩrithĩtie na njĩra nene. Kwĩ hĩndĩ twathiĩte Kiambu tũrĩ erĩ na mũndũ ũngĩ wa kũmũsukuma tukiona mũndũ akĩruta gĩbaũ akĩmũne. Rĩu mbica ta ĩyo nĩyo tũrenda kũruta society-inĩ atĩ to nginya wona mũndũ wĩna wheelchair nĩ kũhoya tondũ hĩndĩ ĩyo twathiaga kũgũra speaker. Rĩu twakompeaga gĩbaũ gĩkĩ na ngiri 40 ici twĩnacio cia kũgũra speaker. Rĩu tũkona andũ nĩ ũmenyo matarĩ. Rĩu maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga nĩ kũbundithia andũ. Wona mũndũ wĩna wathe to nginya one wĩra ũcio no mũthikĩrĩrie ageragia akaremwo no ti kwaga kũmugĩraga na ndageretie. Ũndũ ũcio ndirĩ ndona na ũyũ ng'ũru tondũ nĩ njĩtagwo ũhiki njĩke DJ nĩ hotete kũgũra tũmacini ngahota kũ-educate andũ ĩni. No rĩu-ĩ Ngai ndatũmbire tũkoragwo tũrenda kũhoya. Ngai he mũndũ Ngai ombire mũndũ na kĩheo gĩake na niĩ ndutithagia wĩra kĩara gĩakwa gĩkĩ kĩmwe. Last year December gũkoragwo na World Celebratory Day. Nĩ ndarĩ DJ kũu na nĩ ndarutire wĩra mwega mũno na ngakeni appreciate mũno. Marĩ na kĩoneki kĩnene ma mĩtũrĩre-inĩ yao ya kĩwĩra oro ũndũ ũmwe na o mũndũ kĩũmbe. Tũthakagĩra andũ me rũraya. Rĩu nĩ ũrĩa mamwĩraga atĩrĩrĩ no twende mũtũthakĩre kĩgoco. Rĩu matwĩra kĩgoco nĩ ithuĩ tũkabanga na mathaa mao. To ũmũthĩ tũgũthaka gũkũ thaa 6 ũtukũ no kwao gũkorwo thaa 11 hwaĩ-inĩ. Kĩoneki gĩakwa nĩ kũhingũra studio ya andũ ta ithuĩ tondũ nĩ ndathinĩkire kuona cukuru na kuma gũkũ tondũ ta gũkũ ti gwitũ nĩ gũkombora tũkomboraga. Koguo nĩwona mami athiaga extra mile nĩgetha anjige maica mega. Ona no nyende rĩmwe ngamũsapoti ĩni. Ta rĩu kũrĩha nyũmba ta ĩno ngamũsapotaga. Mũndũ wĩ hau nja nĩngũmũhe challenge. Angĩkorwo DJ Skylar nĩahotaga kũruta kĩmwe ĩwe. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa
ngoragwo nakĩo. Ndũkeyone atĩ ũikarĩire wheelchair wĩna moko mega nĩũrahota kũruta wĩra, no ũgathiĩ kũigwo riũa-inĩ ũhĩage nĩ riũa. Sarĩkĩrwo ngĩruta ng'a, ĩni no ũgũrage thitima ũkenderia andũ. Nĩma atĩ nĩtũkomborithagia macini na DJ pia na MC, twĩna DJ atatũ na MC ũmwe na niĩ rĩu nĩ mũnene wao njĩtagwo Skyler. Nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo tondũ ta Skyler niĩ ona niĩ okorwo ndĩna wathe rĩ nĩ ya encourageaga mũno tondũ atũmagĩra kĩara. Rĩu yani ikabundithia wona mũndũ wote wĩna wathe rĩ kwĩna organ ĩmwe ya mwĩrĩ ĩrĩa Ngai augĩte atĩrĩrĩ no arute wĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mangĩruta. Ta thaa ici twĩna project ĩrĩa twĩnayo ta thaa ici twenda kũhingũra tondũ gũkũ nĩ kwao, twenda kũhingũra handũ harĩa tũngĩikaraga tũrĩ atatũ tondũ twĩna manager agatũteithagia na ithuĩ tũkahitaga kũhingũra ka studio gaitũ hau tondũ gũkũ no no makorwo na family meeting na ta ũmũthĩ twĩna show. Rona rĩu nĩ no to distract maũndũ ma family na maũndũ maitũ. wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.